ceceni ya Inoro TV. Rucini rwa mothe mweri 13 mweri wa gatatu mwaka wa 2017 gwihoka ati ni ukoretwo na weekend njega ndathimena ni wokiro wega na waje wiki yaku etari na maundu moru ona hanini. Retwa riakwa ni Michael Njenga, ino ni ceceni ya Inoro TV, ni tabarira ya Kimuri haha oturia tumwiraga kaingi haha niho tumurikaga maria maraire maria meku na maria meguka na ota mutugo twina jamba ya wira rucini rwa mothe nderitwa ihora rucini ruhana ato rucini wakwa ni rwega muthenya riu ino ni week 3 on TV ni wambere kunyita ugeni mwiroreri wa Inoro TV na tabarira ni Kimuri na ni thutha wa Devolution Conference twarikirie kwira andu kiumia kiria twiriga yari the fourth annual Devolution Conference 2017 na muthenya wa mothe twina ageni otamutugo tukaga mwaki uhoyagwo kuri ori tuna Senator Kebi Wagitura ni Senator thiini wa Murang'a County, Senator Kebi Wagitura geithia mwiroreri wa Kimuri thiini wa Inoro TV. Ndamugeithia inyuothe haria muri rucini rwa umuthe haria othe muratuthikiriria haria muraigua ruthiomi ruru na njuge ni muthenya mwega njukite guku hindi igi kwa Inoro TV ningena ria ndigu tondu nimenyaga nitukota gukinyira andu aingi na tumerera bururi witu uhana kime kiu giathira ona hira tureci gukorwo hana kime kiu turaingira kuo ningwara utuma ngeithi kuri andu othe haria othe mari na makiria andu a Murang'a County kuri andu gamagirira ndi senator wao na no tukwambiriria na kuga we urarugama senator ndurarugama gavana tukura kungi twaigua kwina senator urenda kurugama gavana ni ndira tikuro madarugama ni senator wa Murang'a at the moment kaida gatwaria na ekone ndiku na ono ithurano cia kinya onda ngai atukinyaniria gukorwo ngigitiro giti kiu gia senate kwenda guthie na kwenda guthie giti kingi ona kiriko ngenda kuruta wira wa senator to ndiurikitie na ndina mari tukwaria maundu maingi ma mawira mau turutaga ona kumenya senator ona kumenya wira wa senator ukoragwo uri uriku tondu andu aitu megutherwo ni maundu macio wira ni gukorwo muhuthu na bururi nyokota guthie na ihenya tuika maundu ma devolution kana maugatuzi. Thank you muno. Nigitwe na Dagitari Stephen Gashie na murutani university itiganite Tangaza Catholic University na ninge we consultant in wa UNDP na nijone mwirega gwika uthuthuria hari county gucire kindu mirongo ina na kindu igoreke priorities iria andu mendaga ya devolution geithia eroreria Kimuri thiini wa Inoro TV. Thank you muno bwana Nderitu na Njenga. Gwiciria no njuge tiga ku discover uiro turukana miaka mithiru iria ngigwiciria ni this brilliant product Kimuri Kimuri koguo no njuge ni ngenete igukorwo guku nigetha tushie maundu maingi muno makiria maybe devolution haria twerekeire lesson iria turanite na maundu maria tugwika twina wagiriru ni dekire with the university Dedan Kimathi University ni twekire a national survey for UNDP kana UN riria millennium goals ciokaga to the term tondu konore millennium goals ciambagaria 2000 ciari nyanya ngwicia tukwaria na horo acio otugithiaga na niguo kinyire kugie na goals ingi SGS no ile tueta sustainable development goals na ciahitukirio General Assembly 2015 November kule New York na mundu uria wa leader the open forum ni ambassador masharia kama wa guku koguo survey to nationally toragia andu kana the whole of the country priorities cia development ni iriku gwiciria ngeciria horo cio nginyitania na devolution no tukorwo twina kindu kinene muno tungierereria koguo ndina geithia eroreri na ngwicio tukuona nao tukionekana ni tuguthoma kaundu no akiona mwaki hari ori hau niho hoyagwo na maundu uria maikarite thiini wa wathani wa matura na wathani wa matura ni ukoretwo na maundu maingi muno magethie gitumi ni hingo uranjiririe koguo ni hingo turakigeria kuona
makinya ma mbere uria magugikara no ria andu meguthie na mbere ke twambe twajiririe na mundu gwitwo CS Kĩonjũri na nĩakoretwo akĩrĩrĩria ũhoro ũyũ mũno akĩgeria kwaria ũhoro wa wathani wa matura na devolution ĩrĩ ĩgũkorwo ĩhana atĩa in totality kana thĩinĩ wa wathani wa matura wĩ wothe rĩ nĩ ũrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire kana kwana atĩa tũigue kuma kũrĩ we. The national government has invested heavily in technical education through funding of vocational training institutions. It is my prayer that as we launch Mariva Center, which we have done today, that we will find ways of ensuring that this knowledge is accessible to our youth through the vocational training institutes framework. Ni mamwe ma maundu maria makoretwo makiarĩrĩrio thĩinĩ wa thirikari ici cia matura na wathani wa matura na kwĩ maundu maingĩ makoretwo magĩũka ndĩritũ na wa mbere ni kĩndũ gĩgwĩtwo impunity thĩinĩ wa county ici na thĩinĩ wa thirikari ici cia matura ngaheha na tondũ tuna senator Kĩndũ wa Gĩtũrarĩ no twende atwĩre hikwenda kĩama kana igĩrĩ tondũ nĩwe wahingire gĩcigo nĩwe wahingire kĩgomano gĩkĩ kĩa Naivasha kana ũũ no ũndũ wa ndũire he andũ marauga nĩ ndũnyũ o kaunti igacemania tũkerwo atĩ ona ta MCAs marĩhirwo padium na matiaikarire magĩthi na atĩ o kaunti nĩyabataraga kũruta mirioni 2 harĩ kĩgomano kĩu no hihi senator nĩkĩ tũngĩgathĩra kĩgomano gĩkĩ mũrathiĩ nakĩo gĩa kana 2017 kia Devolution Conference muno ti kugathira kĩgomano ta kwenda kumenya niki kireka kĩgomano kiu niki kirari thĩinĩ wa kĩgomano kiu kĩa Naivasha kuririkane atĩ irari conference ya mwisho ya devolution ĩtagwo Devolution Conference na ĩno nĩyo irari ya mwisho thĩinĩ wa mĩaka ĩno ya mbere ina tũtiũkĩrĩkia mĩaka 5 ithuĩ na ũtirĩ mwaka ĩtarĩ ekuo na kaingĩ ĩkoragwo ĩrĩ nĩgetha andũ magacemania governors yothe na senators na andũ angĩ aingĩ kinya MCAs ona stakeholders ya mĩthemba yothe magaikara thĩ makarora mwaka ũcio wathira maũndũ mathiĩte ma devolution maugatuzi ndio kana kiugo wathani wa matura nĩkĩo kiugo kĩega ndĩigua ta kĩagĩrĩire gũtuĩka devolution ndĩngĩtwo wathani wa matura na gĩkũyũ nĩ ĩngĩtua gwĩciria no tuge devolution na teno ĩroigaga ĩno ũngĩrora thĩinĩ wa irarĩ devolution transforming lives tell your story ati ni devolution irateithia gucenjia muturire wa andu kana muikarire wa andu we wonete atia ungiana rugano rwaku ungiuga atia ndio county iraheana hiyo ni irarĩ theme mnoti counties tadu au ni ndarugama ngoigorea nguga ngarora ndirona devolution ithiite na maundu maria magumeire devolution mamatuma ihane ta ina ihiga ikururĩtie igatuĩka ndĩrathiĩ ũrĩa guo nuko gĩthiĩ rĩu kwaria ũhoro wa rugano rwaku kana tell your story nĩ kuga we urone hana atia we ndiritwo igore gĩkũria mĩaka ĩyo nĩ thirĩte ya devolution to kwanyu county kũrĩa umĩte nĩ gũtwarĩtwo mbia nyingĩ mũno kuma thirikari nene ĩgathi county-inĩ yanyu rumwe county-inĩ itũ na county iria ingĩ ciothe ũkeuria atĩrĩrĩ ũngĩũrio ũheane rũgano rwa devolution mĩaka ĩna rĩ ũngiuga ũrona ĩteithĩtie muturi wa kwanyu atia kana muturi wa bururi witu urona ateithĩkĩte atia ũngĩhana rũgano rũrĩkũ na kĩo tũrarĩ na gĩtũmi gĩa kwenda tũheane rũgano tũrie nĩ atia ũrona gwĩkĩkĩte na kwĩna ciũria nyingĩ mũno na andũ mararia mũno na makwaririo mũno makĩria mũthenya wa mũico ũcio ndathire kũhinga ũko ngĩchĩa session ya kũhinga nĩ kwaririo maũndũ ma corruption ya ungumania na EACC makĩũrio ciũria nyingĩ mũno Archbishop retired wa Bukala ari kutono chairman wa EACC na nĩ ũrio ciũria nyingĩ mũno nĩ andũ akĩũria ũraruta wĩra ũrĩkũ nĩkĩ mũreka kũnina ungumania to thĩinĩ wa counties ona thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ atĩ mũreka na gĩtuĩka topic ĩkwarĩrio hakuhĩ mathaa merĩ aya andũ magĩcokanagĩria ciũria makĩũranagia wona gũgĩthiĩ atĩa tondũ kĩu nĩ kĩũria kĩmwe kĩnene mũno tondũ ũkũigua andũ makiuga atĩ ũndũ ũmwe devolution ĩkĩte to gũtuĩka atĩ nĩ kũrathiĩ mbia kuma thirikari nene cia gũteithia ũkũria wa bũrũri wa counties no kukoneka ati ona ungumania guo mwene no webire level ya thirikari na ugithire level ya thirikari ni gutuka ta hana tari devolved na kio ne kiuria kiarĩrĩirio muno na maundu mangĩ maingĩ hitu kwarĩrĩirio muthi mara maririo thĩinĩ wa mũcemanio ũcio ũrahingirwo Naivasha Jumaa ĩrathirire
Michael no turie muthuriti ndagitari Stephen Gacie itako ta mundu urathomithia na waneka nginya utuiria utiganite kiuria kira iria turathomaga handu uratuthomire guragia ati priorities maundu maria county ciambiriirie gwika ri nimo mari priorities cia andu na meciria mako. Thank you muno. Gwiciria riria ndonire the theme or the clarion call ya the conference ndonire tere misplaced. One, no jitikire it is true ni kweli devolution ne cenjetie maundu maingi muno no riria ndonire Naivasha maroria transforming lives na the certified mountain and evolution practitioner kaigine twara kuigua indo itwetaga significant story of change na niye riria ndaroraga ndamiforire for about thikũ ithatũ no ngĩtuĩka fatigued tondũ nĩ ndagire kĩrĩa ndendaga nĩ ndendaga kuona county icio hena andũ mokĩte makauga significantly ũũ nĩguo tũcenjetio na harĩ mountain and evolution harĩ kĩndũ gĩtaga the theory of change tukauga atĩrĩrĩ ĩno nĩyo yarĩ objective witũ tũrahũthĩra mbeca ici tureka these activities na nĩ tũkinyĩte ho ngũngĩciria devolution nĩ twĩkĩte ho tu maũndũ njenga nĩ mũgeni waingĩra na nĩ tũgũkorwo tũkĩaria nake kahinda gatarĩ coho. Karibu sana. Nĩ wega mũno mũkĩarĩaga mara nĩguo njigua gũkũ ndirikana gũkũ no nginyagia heo kahũa na akiuge no nginyagia ũgagũrwo tondũ kĩmũrĩ kĩndũ tũtangĩhũrĩrwo nĩ ũkarĩ mũtirĩ tondũ mwahe maĩ ma kũnyua no tũtanarĩkia nawe rĩ tũtanacoka kũrĩ we rĩ nĩ tũgũka kwĩ mũgeni witũ akĩgeithie eroreri a Kĩmũrĩ na wa mbere tũkwĩre nĩ karibu sana na gũcererwo tokũru tokwega na ndo tokwega herai nĩ kũmũcerithĩria njĩtagwo Wanjirũ wa Gĩkonyo ndutaga wĩra na TISA the Institute for Social Accountability tũkoragwo tũrĩ mwena wa NGO na tũkoragwo tũrorete mũno ũhoro wa devolution tũkĩrora ũrĩa kũrathiĩ na mbere na ũrĩa thirikari ya national na ya county ũrĩa mararutithania wĩra na harĩa tũngiuga mwananchi citizen harĩa rĩ gatagatĩ ka maũndũ maya mothe koguo ndĩna gĩkeno mũno gũkorwo haha ndĩna inyuĩ nĩ ngatho mũno na karibu sana tabarĩra-inĩ ĩno ya Kĩmũrĩ tucoke kũrĩ we he ũndũ gũtũtaragĩria ũrĩa ũtanona thĩinĩ wa conference ĩno ĩrĩkĩtie gũthira. Ngugaga ũngĩrora theme yao transforming life na tiyo kigo inconsistent na gĩko nĩ kĩrĩkũ tondũ ũngĩrora maũndũ marĩa tũromokinya ma ng'aragu ndigwĩciria no arie in the stem no tamuke transforming life na drought ndigwĩciria hena inconsistency koguo rĩrĩa Naivasha turauga transform atĩ maica ma andũ nĩ maracenjio no turona kũrĩ na ng'aragu no turona kwĩna mbara ciĩkuo no turona haro ona cia magavana na senators ao mheshimiwa tukona nginya MCAs no marenda kũruta gavana hingo ciothe harĩa tũrĩ karibu mĩaka ĩna nĩ tuge harĩ county ũngĩthiĩ na thutha consistent nĩ gũkoragwo ng'aragu nĩ gũkorwo na challenges icio ingĩendire kuona atĩrĩrĩ the county government moka mĩaka ĩna rĩ nĩ maũndũ marĩa marĩkũ maigire nĩgetha macenjie o mitigate maũndũ macio nĩgetha twathiĩ Naivasha tuge mĩaka ĩna tũcenjetie life ya andũ significantly kuma haha kinya haha Nderitu nĩ akũgwetete ũhoro wa priorities na nĩma 2013 rĩrĩa Millennium Goals ciathiraga twamĩtaga post 2015 development agenda Millennium Goals nĩ ciatuĩkire ciagire kũ-implementika tondũ andũ ciaumire top down koguo UN makiuga atĩrĩrĩ ũrĩa tũgwĩka rĩ tũkũria andũ priorities cia development nĩ irĩkũ na tũgĩka mabũrũri matandatũ Africa ĩmwe Kenya na twathire every county na tũragia andũ their priorities ithathatũ arafu ni kware the first 6 no ni question ya na up to 17 na Kenya maugire priority ya mbere yao ri
kuthomana githuku joke daure affordable and nutrition food no ngira uhoro wa irio ukuhodo kugura na ciina nutrition gucia ni hoturi uhoro wa drought na ko dress iria governor ne meciria mathome report yori matigali invent the wheel tondu guo niguo ndu Kenya manakiuga magacho makauga atiriri second good education ti devote no to grora devolution le ni heto wira munene muno wa ECD ali shared development tondu hau niho mwana afomagirwo reri tuko twathomithio wega class 1 ndigwiciria ni gukinyite hana ngwicia ona senator no agitikire uguo so tukauga atiriri ni marenda kindu gitagwo access to clean water sanitation ngithikiririo muthe kiroko matangatho ma Inoro kuigua andu makinegena a Nyandarua makiuga na Laikipia gutire mai onogira conflict ya Laikipia ni ya resources mono mai wakiriwa tire thirikari ya issue cierere na ni tukio priority ya anduri na no ndigwo ni kindu a Nyandarua magikorwo makiaga mai na nio maheaga andu mai Nyandarua kuma Nyandarua almost of the central majo makauga namba inya priority yao ni better job opportunities mawira majo makauga better healthcare majo makauga reliable energy at home issue ni the first 6 priorities they are to create survey the curia kuri mundu mwe wa thirikari ya devolution hii wagire na interest kumenya no niguo the whole world irauga ituco tuthii hari the sustainable development goals tuone the other irauga atia na tuone mifango ya county zire ni ranyitana na hena linkages na global na uria maugite Kenya na maybe even our vision 2030 inoigua uhoro no kiuria kiu kioragio thiini wa devolution conference iyo ri ni ngirora ri na tikora ukaria ndagitari no kiuria kiu ni kiega tugituriga ati maundu ni mekikite kire kiogaga maundu mau urona atia we akwa andu kunugio ni conference iyo ri ugikire ni gukana Ivasha tondu kono wokire hihi ni ngihotire kuria umori atiriri aikorwo ni murahetwo mbeca nyingi uguo ni thirikari nene ri tondu wamenya ni kinyete makiria ciringi trilioni 1 iria ithiete kuma thirikari gathi county zire na ni mwe wega ati kwanyukira kina bata muno ni mai ma kurima na ma kunyua ri ungiheana rugano ruriku what is your story because that is the question ungiheana rugano ruriku we ugiuga ni atia urona wikikite kana utekikite tondu conference yo gitumi kiayo kiari kurora na kuona maundu mamekikite na maria matekitwo tauda kwa ntwari horo wa ugumania muno makiria na gaka tondu wa njiruni kana ni ari kwena session imwe atongoragia ni twathie maundu macio na ko ari kuo ungioririe governors atiriri mbeca cio muraheo ni thirikari nene ciumite kuma thithino itu na magoti maya turi hagari ira kuoneka niki on the ground ungiurenda guthurwo ringi niki ta governor na wira uria urutite na BIC ndironekana ungihana rugano ruri kungiuria gavana waku uraheana rugano ruri kwati ni ati succeeded kana ni ati ugihotanite ta gavana wa county na ati ni wikite na becio hetwo rugano rwaku ni ruriku turiko kiari kiuria na nikio twahotire kwaria maundu macio na tukumaria tariu tuntoranagia tukoria tutinda andu a EACC makiuga ati ni maraturia ungumania ni mekunyita andu aru mekuohwo makaheana itumi kiria gatuma maundu mau mage gwikika tukamoria atiriri tondu watho no wandikitwo no gatuika ati ndiritwa ihura no wiko kindu gitagwo audit social accountability social audit wiko audit tukuria tondu tukuyo gituika gavana ore mundu tandu ari angire na ndonete miaka enari na on mushara waku ni tuiri tatwire atiriri tondu ni waguri helicopter na gari ta 10 uthia na ciori na ndu na sheima kukidin tugikwira to account edo cia kure ugitwira ciumite ku cia gukorwa ati ni bia imwe cia iria turatuma irute wira thino wa account urahuthira gwitongia we mwene andu akuria account icio nicio ciuria ciari kuo na ni ciuria very important tondu ndoiga ta utoria Archbishop wa Bukala tondu no kimwe wa EACC tukamuria ukambiriria wika audit iyo ri kuri andu etrando mugathi ukoiga ni gwetha kumenya kebi indo icio ina cio na ndura ina cio kurutete ku nigetha waciandika imwe kwa imwe ri toti tikuiganu gutire mundu andu othe turi in public office netwekanya mwita go declaration ya wealth na tucoka tukahinga bahasha kaigwo
na niĩ ndindaigua nĩ mwĩhingũrĩtwo atĩ gatuĩka atĩ ya kĩmbĩ nĩ yahingũrwo orio atĩ nĩkĩ kĩngĩ wĩ nakĩo nĩkĩ na gũthũkũmĩte kũ ko ti mũiganu no korwo nĩ ngakorwo ngerwo nĩ tũkwenda tũtarĩrie gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ nĩgetha akorwo nĩ kĩndũ gĩa kũhahama kana gĩa kungumania kana hihi kĩndũ ũhũthĩrĩte mbia cia mũingĩ ũcokerie andũ ũcokie ũtanohwo wambe ũcokerie andũ ĩcoke kũrĩ mũingĩ wa kaunti yaku nĩgetha ũte gũteithia kaunti na Wanjiru nĩ ũkũririkana kwaĩ na mũndũ waimĩte kwa Attorney General cetagwo Muthoni wa Kimani nĩwe mũnene wa recovery ya asset recovery na nĩ oigire nĩ marageria no nĩ tuonete imwe nĩ mbeca ciracokire kuma Jersey Island no rĩu ũcio kwone tũgũ tũrona ĩtũkona atĩ kũrĩ kĩndũ kĩa nyitwo kĩa mũndũ gĩacokio kũrĩ mũingĩ tondũ nĩ kungumania kũigumanĩtio nĩ tũngĩrĩga kũrĩ ũndũ ũrekĩka na ndakenia mũno nĩ kuona atĩ kũrĩ mbeca iracokio thirikari tũracaina na agreement na Jersey na mbia iracoka physically milioni 308 iria ciigumanĩtio nĩ andũ arĩa matuĩkire nĩ moigumanĩtie indo icio Wanjiru nĩ tũkoretwo tũkĩaria na eroreri na aingĩ ao maratwĩra atĩrĩrĩ atĩ devolution nĩ ma nĩ yagĩũkire na nĩ makĩkoretwo makĩigua no thĩinĩ wa maũndũ maya mothe ona conference ĩno rĩ marauga hatirĩ ũndũ monete hatirĩ ũndũ maiguĩte na rĩu harĩa makinyĩte rĩ rĩu matiramaka tondũ ona mũtũrĩre wao guo ndũcenjetie inyuĩ mũgĩka ũthuthuria wanyu rĩ mũrona atĩa wa mbere tũkĩaria ũhoro wa devolution nĩ bata mũno kwamba kwarĩrĩria rĩrĩ foundations cia devolution tondũ nĩ ũhũthũ mũno kwanjia kwaria ũhoro wa county tũriganĩrwo devolution ĩrĩ moko merĩ ĩrĩ ya national government na ya county government na thĩinĩ wa katiba harĩ wĩra ũrĩa ũhetwo national government na wĩra ũrĩa ũhetwo county government na county government getha ĩhote kũhingia wĩra wayo no nginya national government ĩkorwo ĩhingĩtie koguo tũngĩrora maũndũ matatũ mandĩkĩtwo thĩinĩ wa katiba magĩcoka makĩandĩkwo thĩinĩ wa watho wa gũteithia counties tondũ counties no tũcirore ta mwana mũciare na mũciari hĩndĩ ĩyo nĩ national government harĩ maũndũ marĩa mũciari abataire gwĩka getha mwana ũyũ amenye gwĩtwara amenye gũthoma getha erũgamie harĩ kĩndũ gĩetagwo administration nĩ kuga rĩrĩ aruti a wĩra county nĩ arĩkũ na maroima kũ na mena qualifications irĩkũ na mararĩhwo mĩcara ĩrĩkũ rĩu harĩ proposal yekĩtwo na harĩ policy yandĩkĩtwo na yandĩkĩtwo o 20 yarĩkirie 2012 na ĩkĩheo thirikari ĩrĩa yarĩ ya Kibaki hĩndĩ ĩyo makĩrwo this is the proposal yarĩ rĩrĩ yarĩ tondũ Kenya nĩ yandĩkĩte andũ hĩndĩ ĩyo county igĩũka kwanjia kwarĩ na aruti a wĩra a local government kwarĩ na aruti a wĩra a national government na transition authority tondũ onayo nĩ yafometwo na ĩkandĩka andũ kwarĩ na staff a transition authority andũ aya moigĩte rĩrĩ ke tũtarĩ andũ aya tũrore mabata ma county getha andũ aya makĩpostwo kũrĩ county mapostwo kũringana na mabata ma county county ndĩrekore rĩrĩ ĩna messenger ĩna ndereva no ndĩrĩ na agricultural economist tondũ tene ũcio andũ aya makoragwo marĩ national government no akĩona rĩu thĩna wa mbere nĩ tondũ process ĩno ndĩekĩkire nĩ ũndũ wa siasa nĩ wamenya Kenya itũ politics itũ ikoretwo cirĩ cia siasa national government na tũroiga nĩ rĩrĩ nĩ values devolution nĩ values nĩ kuga rĩrĩ nĩ ndetĩkĩra devolution na nĩ ndetĩkĩra devolution nĩ kuga nĩ twenda kũiganania bũrũri wothe thĩ wa devolution na nĩ tuona nĩ muhimu mũno tuoe andũ tũmatare na tũhakikishe Turkana Marsabit Nairobi Nyandarua Kiambu othe mena maofisa mekũhota kũrutĩra andũ wĩra koguo ũndũ wa mbere county kĩanjia that audit ya human resource ndiekirwo county tarĩu ĩno itũ ya Nairobi ĩrĩ overstaffed ĩrĩ na officers aingĩ gũkĩra ũrĩa ĩkwenda no watuĩrio kona rĩrĩ ndĩrĩ na finance officers aiganu a kũngania revenue
wathie na mbere ukona riri ndiri na officers ahati ndiri na andu ahati ena dereva ena clerical ena positions ige imwe itajuteithia tondu riri ni turamenya local authorities riria mandikanaga na hari murata wakwa witagwo Samwa uria tugitithanagia wira nao nake eraga andu riri mwathi muturaga muthia kuri thirikari mukoiga mwana waku andikithio wira na akandikithio wira rimwe ana atari na marua atari na papers iria iguteithia thirikari riu thirikari citu cioire andu acio na andu acio gutire wira marahota kuruta no mushara no nginya marehwo koguo mbeca ici turerwo 1 trillion na ti 1 trillion tondu ungitwiria wega mbeca icio ni itarite CDF icio itithia kuri county ni itarite indo cietagwa conditional grant itathia ku irathie kuri health sector itirathie kuri mai itirathie kuri county ndukiuga ni irekagia tondu itirahetukira budget ya county no riri cicoka national twambe twaririo ndumwe administration human resource counties imwe itire na staff iria ibataire getha andu mahote kuruta wira koguo governor ahota gukorwo na vision ni ndirenda guthondeka infrastructure iganeo arora andu aria nao matire mwena wa infrastructure no ko mari mwena wa urimi kana mari clerical tondu andu aya mandikithagio andu aitu tukiuga mwana wakwa woi ni aheo wira aige matire na papers ti qualified tondu mundu wina certificate yake ni ekwiyandikithia wira ucio niguo thina wa mbere Nairobi ungirora mbeca iria igayagwo tondu mwena-ini wa igai wa mbeca hari iria igayagwo ni thirikari na hari iria ciunganagio ire tax kana levy kana cess mbeca icio nyingi ithia kuri handu acio koguo irari handu amwe mararutira county wira angi ni kwandikwo no hatire na umithanio wira-ini wao na county iko igariri riu tutire na mbeca cia kuretrench andu aya nige uhoro ucio gagitwika very political tuko mari trench na tuti na golden handshake ucio ni undu wa mbere undu wa kere ni riri ni training andu aya ingi mari national government age mari local government ni turamenya cia haria cia kinyite andu acio ingi mamenyerete uhoro wa corruption mamenyerete uhoro wa kuingira obici makaiga kagoti hau magathie wira wao magacoka how to change uria attitude iria mari nayo values iria mari nacio itingiteithia county capacity building ni wira wa national government otoria human resource alignment ni wira wa national government ikiraga kuruta wira ucio capacity building mathondeka framework tondu ni hari framework ya capacity building national government uria yatwarithirie framework iyo counties na national government makiremanwo tondu national government matwikire nio maratua na ni ministry ya devolution hedio nio maratua ni amaratrainwo ni aramaratrainana kiria kiratrainwo counties makoiga ni murarehe andu gututrain no muratutraina maundu matatuteithia koko hari training imwe ciare njega hari nyingi muno cia tungiuga itateithirie county wa gwete odongi civic education devolution ni andu acio mara complain matiraigwa matire na mai matire na mbegu cia kuhanda matirona umithio the wa county mabataire gukorwo participate thini wa county thini wa planning na budget ya county mbeca cia civic education ni tutanaingira devolution ni hari na framework iyo yari na national government civil society makanitha hari etagwo uraia andu manyitanite the NSEP program makanyitana ugo makoiga Kenyans no nginya riri maheo information getha mamenye governance yao mamenye uria mari dealaga na MCA getha MCA ucio akorwo akimarepresent akihitukia mawatho maria mekumateithia maundu ta macio national government ni aremirwo ni civic education ni undu wa siasa kegwete hanini pillars igigire ni financial na political na riu tondu ni ndadia muno ni ndadia uhoro wa administration gwenda kuga atiriri ndungihota kwaria uhoro wa county government utekuhutia uhoro wa national government tondu national government muciari agirega kuruta wira wake kana irege kuruta wira uria uhetwo national government
counties ni cionja no no kugiwa muciere tarutete na no tugerere au no nyende kuhutia mai macio muiga tugukuhea kahinda kau niguo riri tondu riu ni twanjie kuona haria muiguo ri na ni twanjia guthikiriria tuone atiriri ati kiria kiratuma andu mario uri ni undu muna na ndiritu ni ndona mweshimwa haha akeina muno tondu araina muno wira wao mari senate bataira kuria senate matuteithĩtie atia kuhakikisha national government ni aruta wira wao no ngoda kuria tiriri ngoda igwa kuria tiriri senator tanaria tukuna kuria tiriri Michael ya twathikiriria ri Ogra mathina maria mera Ikipia ri mathina macio wagweta Nairobi ri mathina maturukana ri mathina manyiriri ti thina wa mumwe wacokanĩria county ta mbũri ciothe watwara Naivasha kaĩ county ta Murang'a na mathina mayo mathumu maga make wathi horo wa Laikipia kaĩ county yaregete gucemania 8 niki kana hihi no njira ya andu hihi senator ya kuria mbeca kada dio kan ndakuigwa muno tondu kiuria kiuria ni kiuria kia bata muno kuria county yagite gucemania 8 niki to kia kiagite ni ugijuria ri ngitonda tonda kuga ati thirikari ne ati national government ndiraruta iro yago no kuruta ri ungithoma katiba wega ni ukuona ati mawira mane magayanitwo wega muno ungithoma schedule 4 ya katiba part 1 yandikite wega wira wa thirikari nene ni uriku part 2 kuga wira wa thirikari cia counties ni uriku igacoka katiba koiga wega ati thirikari mawira makigayanwo tau tungiwa barabara ni cia toro kuri thirikari cia counties no nginya irumiririo na bia cia guthondeka barabara irumire function uguo ni kwandikitwo na nä mbia tijiganu ciganaga ritari turagaira counties billion 314 na mbeca nä 37% ya budget ya bũrũri wothe na nä senate turahĩtũkirie watho ũcio wa division of revenue gatagatĩ ga thirikari na thirikari icio ingĩ rĩu kuga thirikari nene ndĩrutĩte wĩra wayo ngwĩcia kĩũria kĩrĩa kĩrĩ Naivasha nĩ atĩrĩrĩ devolution to nĩ yokia na mbeca nĩ mahetwo na gũtirĩ county ĩtahetwo mbeca rĩ na ĩko kuma mĩaka ĩna ni tugaite gwicia wa mbere twagaite 297 billion mwaka wa mbere biuri ugicoka tare 300 billion miaka ĩngĩ ri ndikirite trillion imwe ciothe iria iheanĩtwo kana ni conditional grant kana ni mbeca ciheanĩtwo cia mũthemba ũrĩkũ ithiĩte thĩinĩ wa counties na gũtirĩ county tahetwo mbeca akorwo cia level 5 hospital igathiĩ thĩinĩ wa county ĩyo akorwo cia level 4 ithiĩte thĩinĩ wa county ona equipment ira thirikari ya ya 38 billion ona utukane lease na ne thirikari ĩrarĩha still equipment icio cirĩ thĩinĩ wa county ko kiuria kiria turoria haha nĩ atĩ nakĩo kĩarĩ Naivasha bia icio rĩ onako kwĩna andũ aingĩ mũno mandĩkĩtwo rĩ na ungumania acio Wanjiru aragweta rĩ first of all no mandĩkĩte nĩ thirikari nene kana county cimandĩkĩte na ni function imwe ya thirikari icio kwandĩka andũ acio na ungumania kana mago ni kwandĩka andũ kũringana qualification ciao twaiko nĩ kĩndũ ta ngirigaca nĩ devolved ko nĩ thirikari ya county yago ni kwandĩka extension officers na andĩke andũ arĩa angĩ othe mago nĩ kũmakĩrwo maũndũ mau kinya gũteithia andũ ũrĩmi na maũndũ ma ng'ombe na maũndũ marĩa mangĩ ũcio twĩra wa thirikari nene wa thirikari nene ĩkĩte nĩ gũtũma mbeca thĩinĩ wa county nĩgetha county assembly ĩhote gũthondeka budget yale mbeca cikũgayanio na maũndũ mothe marabatara thĩinĩ wa county kĩrĩa kĩu ndĩritũ ũrĩa nĩ kĩũria very important andũ magĩte gũcemania thĩinĩ wa county nĩkĩ marĩrie maũndũ macio na nĩ ũhoro wa ma nĩ kuona governors kũndũ kũingĩ ndionete kũndũ governor metĩte andũ makamaikaria andũ makamera nĩ tũgĩe na conference thĩinĩ wa Murang'a kana thĩinĩ wa Laikipia kana thĩinĩ wa Kiambu tũranie atĩrĩrĩ ũraheana rũgano rũrĩkũ what is your story tũranie thĩinĩ wa Murang'a ka tũranie atĩ nĩ Murang'a rĩkũ tũrenda mũkiuma Murang'a rĩ nĩgetha tũkiuma kende kwenda kũrĩnga andũ ũcio gũthiĩ Naivasha rĩ ona andũ nĩ maiguanĩire atĩrĩrĩ nĩ mũkĩgeretie no hana mũtiatũririe to katiba itũ ino turahũthĩra ino yatũmĩ kwĩ na devolution nĩ heanĩte ora kĩndũ gĩtwo public participation na public participation nĩ kũria andũ atĩrĩrĩ mwenda gũthondekerwo mũnanda ka mwenda gwakĩrwo thibitarĩ to priorities cio ndagĩtarĩ horo wacio nĩ nyingĩ rĩ na bia ti njiganu rĩ inye muhana ta andũ a Murang'a kana andũ a Kiambu rĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩenda twambĩrĩrie namo mũgakĩgĩa na baratha mũkĩgĩa na participation ĩyo nĩ tũroiga the county we want mũikarĩte hamwe tondu bia ici ikaigana no governor gĩikare wiki na executive wake moige atĩrĩrĩ ũnĩ andũ a county no marenda
onugo marenda na iko yotero onugo marenda rugora ni ya mundu ucio ahanite totari twetaga central government ire devote atene ni ndiroiga deshi shi baraigwa kuguku tondu kumurahe support na kuguko nyuo mai tondu mutiega support neo ti devolution yo ti omare matanya ma devolution nugu katiba na dikwera kuga ati not to blame national government to national government ona de na bia jigano adu akenya mugia ni mekwenda devolution nikyo tugayanaga mbeca ikagayanwo imwe igadi thini wa counties nigetha county nacio makagana priority to Laikipia mabataro ma Laikipia timo ma Murang'a mabataro ma Murang'a timo ma Naivasha timo ma Mombasa kana Kisumu to Kisumu mena economy ya gutega thamaki kwa mfano Murang'a ruti no tugira thamaki thini wa ponds itiguo kwa priorities ciothe ni ngurani na turagiria ukuria bururi witu na ithuĩ Ngai atuhete cibururi-inĩ witu na icio nĩcio gũkorwo ikĩhũthĩrwo in a way atĩ mũtumia ũyũ twĩtaga Wanjikũ nĩ aracigua no mũndũ ũngĩthiĩ kũndũ kũingĩ twari horo wa ma kana nĩ mbeca nini hane tokati mbeca nini kana 1 trillion kana 1 trillion wathi county yani wageria gucietha on the ground ukona nduraciona na hau gucia ni hau no ndacia question my sister ni arenda kugera gacera kana ihenya tondu arenda kuga atiriri no kuone ma twadivovile incompetence kuma tigwa ndoiga no ni okay ni correct no ndaigua kiuga atiriri no ko can make it differently andu aria human resources twenayo county neri matina uigana nugu akuruta mawira maria mekuo ngori atiriri no kuone ma ongirora budget ya counties ri ni gicunji kiigana ikagirwo gia capacity building 2 riria governor gopunia gikire kile twitaga HR plan ni very simple ni kumenya wena driver igana wena message igana wena agroeconomist igana economic HR planning ri ni ati mekire na free to ne mahaite ri there been irumatikia dikanite madikite kiria matarari kana kiria mari todo kana kiria marabatara todo riri kuri kidu twetaga gap analysis ri ni kuga o niguo mwanya uria turenda guthika rere na ihoro tukiuge atiriri tutire na andu igana aiganu a mathabu tukiuge ni tukihaya no ngirora andu aria mandikitwo na counties no taria mekuo 3-4 ni maheto mbeca ni county cigana cicoketie mbeca treasury maremetwo ni gutumira ni kuga ati matire ni kuga ati mafatara mau matire ku tondu no kirore kinya devolution tukagwa na irutete wira mwega muno but tucokore tuma priorities tondu aikoro no amenya nduri na andu akuruta wira ri the first priority na ikoro within budget ongirora budget kinya thisi ya county ri you'll be surprised taru drone ile budget ya public participation eheto milioni kinya 600 hena county turonaga maratungira milioni 500 public participation governor uriho akenda gutumira mbia icio cia campaign akihenania ni public participation kiuria tirere tutire short of public tondu ukikinya na resources no public participation le feedback le ikoro were ko wagatandatu kana wagatano ni tuonete indo nyingi cietagwo benchmarking no ruona report ya kwa mu benchmarking kiria uria monire na recommendation na implementation matrix na even monitoring and evaluation na tukione cijire tuna twagithire Israel kuri mang'ombe tukire gwika atia ona no turie ni jono tugukorwo tugicokerera kuri senator tumuria tere tondu ni for the devolution conference ri ya mbere yaciarire ki ya keri yaciarire ki Njenga ya gatatu yaciarire ki ino guciara ki kwina report na tuguka kuri president ni Njenga deri tu tutie kuga conference Njenga tondu andu magikania makaria maundu macio tweta he resolution na ciandikirwo na kwina resolution cio na ciathomirwo muthenya wa muico cieho riu kiuria ni kana igwikaro hau kana ikurumirirwo kana no kana cia mbere ni ciateithirie ciake kana cia mbere ciateithirie cia mbere o uo gitiguo kirindo kire twagutogo no kwiuria no haria ndenda tucoke ni atiriri na hau ni important ni njetikitie atiriri ati gutiri undu uri wekika thiini wa mwathanire wa bururi witu wa vata ta devolution gutuika te devolution ndiraruta wira yaguo no kwekiruta ri tikuwa devolution ni njuru
nä kuga implementation yayo ina mahĩtia nä kuga atä ndĩrarutithio wĩra yago no kwĩkĩrutithio wĩra tondũ kwa andũ matĩkire advantage ya devolution ĩgĩtuĩka nĩ ng'ombe yao ya ũkamaga ya gũthondeka mbeca nayo na nä kä orona counties nyingä ndå rahota kuona å rä a mbeca cirutä te wä ra no nä ona kå rä andå matongete na kahinda kanini må no tondu atinde handi ciana icio cia gender twari horo wa devolution ndenda kuga atiriri na nĩ ngwenda gũcokera hau niĩ gũtirĩ kĩndũ njũĩ kĩrĩa gĩekĩka kĩa bata history-inĩ itũ ta concept ya devolution na rĩrĩa devolution ĩgarutithio wĩra rĩrĩa tũgathiĩ conference ta ici na ingĩ na andũ metĩkĩre atĩ devolution wĩra wao nĩ gũteithia gũkinyia thirikari na ũtongoria hakuhĩ na andũ na gũteithia andũ thibitarĩ ũgatiga kuma Mũrang'a woka Nairobi kana ũgathiĩ Nyĩrĩ ugathie thibitari Mũrang'a ukahonokia mbeca icio ũgeka maũndũ marĩa mangĩ mena devolution thĩinĩ wa county ũgakirĩtie ũtonga gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũgathiĩ na ihenya toguo tondũ devolution yathondeketwo ĩrĩ kĩndũ gĩa gũtũma bũrũri ũkũre na ihenya makĩria no ĩkahũthĩrwo ũru nĩ andũ na nĩkĩo conference ĩno nĩ njega nĩgetha ciũria ikorio nĩgetha gavana arĩa megũthurwo rĩ tondũ gũthura nĩtwagĩthura mweri wa kanana rĩ one thing makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ kana arĩa mekuo megũcoka kana angĩ megũthurwo makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ ti business as usual ciũria ciĩ andũ Wanjikũ nĩ ohĩgĩte Wanjikũ nĩ onete atĩ mbia citũ nĩ ihũthĩrĩtwo ũru na Wanjikũ nĩenda gũtarĩrio o handũ ikuhũthĩrwo atĩ nĩgetha tũteithĩke ithuĩ ta Wanjikũ na Wanjikũ nĩ ekũrũgama akoria atĩrĩrĩ nĩkĩ gũtarĩ na maĩ ma kũrĩma nĩgetha agĩtarĩrio akerwo budget rĩ ndĩiganire maikone tũkũria Wanjirũ atĩrĩrĩ ikundi cia NGOs kwĩna ũndũ nacio ingiuga ciĩkĩte gũteithĩrĩria wathani wa matũra ũgacĩre kana onacio ihana o ta iria ingĩ tũiguaga ciũnganagia mbeca na igũtũmĩra ũrĩa gũtagĩrĩire ngwenda kuga atĩrĩrĩ wa mbere tũngĩaria ũhoro wa devolution na twage kũ-make distinction ĩrĩa ngwenda kũ-make no tũhĩtie tondũ ũngĩtara performance ya county utegutara performance ya national government neta kuga rĩrĩ ũrĩ assessaga performance ya mwana wa cukuru utekurora performance ya mwarimu na cukuru yenye tondũ performance ya mwana ũcio nĩ kũ depend na facilities iria nacio na arimu na teaching skills cia arimu acio ũguo ĩyo nĩyo point ngwendaga kuga ndikwenda kuga atĩ national government nĩ failĩte hatirĩ ũndũ ĩkĩte tondũ harĩ ũrĩa ĩkĩte no ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ tũkĩ access county tũkaririkana tũka access national government tarĩu reke twarie ũhoro wa maĩ ndũngĩaria ũhoro wa maĩ ũtekũrora policy framework ya maĩ tondũ harĩ maũndũ marĩa maroragwo nĩ national government harĩ maũndũ marĩa maroragwo nĩ county government na macio mandĩkĩtwo kĩrĩa in the law rĩu tũngiuga policy na tuge watho ũrĩa ũgavanĩte maĩ ti up to date na devolution kũrĩ mawĩra mararutwo nĩ national government mabataire gũkorwo makĩrutwo nĩ county government no watho ndũrĩ ũrahe county government hinya ũcio ndũngĩcoka uge county government nĩ mũrafail tondũ mũtiraruta wĩra wanyu maĩ as a resource ũcio nĩ wĩra wa protecting the water bodies nĩ wĩra wa national government also tũkiuga rĩrĩ tarĩu ĩno nĩ drought ndĩrehetwo nĩ ũndũ wa counties drought nĩ ũndũ wa historical mismanagement of the environment national government nĩ hetwo wĩra wa environmental conservation na makĩruta wĩra ũcio no nginya marutithanie wĩra na county government koguo ngiuga rĩu gũtirĩ maĩ tondũ gũtiroira tũtiriuga atĩ county government nĩcio iragiria mbura yure no tũrorire rĩrĩ maĩ marĩa makoretwo ho mara protectwo atĩa national government nĩ rutĩte wĩra wayo wa ku protect national institutions nĩ marutithania wĩra wega na national government na county government getha ĩrĩa ĩtagwo rĩu reticulation maĩ makinyĩre andũ koguo hau niho ngwendaga kuga atĩrĩrĩ tũkĩenda kuga atĩ county government nĩ ifailĩte ta rĩu tũrore health kwĩna strike ya madagĩtarĩ
tutingiuga ati macio ni mahitia ma county governments mario ike todo that health is ne function ya county governments no ogirororia counties makoretwo makiuga kuma kiambiriria makoretwo makiuga health function dehetwo mbeca cia kuigana niki todo national government mwena-ini wa health mena 60 billion county government nacio ikaheo 50 billion ire ciothe right riu makoiga riri 60 billion ino ya national government ni wira uriku uraruta na health services apart from referral centers at Kenyatta Hospital wira ucio wothe ugi uhetwo county government no mbeca iriko ire na national government ona county government ni mathite ginya keria court ni mafairete kesi ya kuga mbeca ici icokio kuri county niki tondu ndungire ndagitari no gure dawa utari na mbeca tondu mbeca irio ragairwo ni ikuri hariri ni ikuri ha county government ni ikuri ha county assembly ni ikuri ha ECD teachers ni ikuri ha extension workers ni kugura ina mawira macio mothe ma county kogo uria senator iga ni gwenda kuga niaria wega no hari handu ahitia hakuga ati counties ni hetwo mbeca cia kuigana hari process yeretwo eko mutumia waku ndaragia tondu ndirathia kwaria ukenda kuhinga abodhikiririe na ndugeke uria tondu mutumia ni kuga riri hari process yetetwo costing of functions ya kumenya riri counties ni cioka national government ikoretwe na of course budget ni kurete tukigira county government gwicia tware 600 billion 700 billion rute trillion igere budget ni kurete muno no hede yo we mbeca ici ciothe ciare national government hari iria ciabataire gucoka kwi county government tondu county government ni cio ihetwo wira cia wa agriculture wa mai wa health wa ECD maundu kamacio costing of functions diekirwo koguo tutioiriri kedekie haria ngwenda kuhutia mwena-ini wa health uria affected ability of the counties to pay getha riu if you ogiremo ni kuriha health workers na hindi yo kwina CBA tondu ni marenda kuongererwo mbeca no horo ucio wa kuongerera mbeca no nginya ongerere salaries and remuneration uria ndenda kugania atiriri wa mbere counties meirutete wira na no gukorwo riri ukiuga kana meirutete wira no nginya urore counties ciothe kuri counties kuri mwena wa bururi andu matari mona national government miaka 50 tukoretwo twina independence tuthie turukana maundu maruta mekagwo ni kanitha tuthie Marsabit maendeleo kwa mayatwarithagio ningi ni kanitha na NGOs kuri kona cia bururi uyu utari wa infa andu moigaga riri he mwathie Kenya tondu matieigwa mari Kenya acio ngemoria maigwete devolution ifio ketuke Central Kenya ketuke Nairobi ithe tuturaga mbeca cia national government ni ikoretwo igiturutira wira gukira acio angi ithe ni tukuigwa riri mbeca kiria maybe uria tukoretwo tuki enjoy no kone thiete thi tariu Nairobi muno na Central Kenya ni tukuona ni tura collect mbeca nyingi ciathie ciagaya no igathie nyingi kuri counties ingi gukira uria tungienda cikare guku koguo ndirenda kugania atiri no nginya turore national county no nginya turore kana mbeca iria ihetwo county ni sufficient na ona ngiugaga ti sufficient ningenda kuga county ni igeretie ndiroiga ni perfect koguo tukiaria ri urenda kuga atia we mwena uriku roiga county ciagite kuruta wira nondu wa national government weha tondu tutiyahota gukuona ndiri handu hakuga atiriri ukiuria kiuria kiu 4 years into devolution kuga yes or no ukorwo hititie tondu ni ukomis details koguo ni ndireiga program teno tondu ni mwenda kuthomithia andu aria marona no nginya ma understand riri sector by sector performance ni different county by county performance ni different no ne kumenya riri o sector yo kuigira oria kiuria kia mbere has national government done its part
kiuria kia keri has county government done its part how ni hongiagia kuga kana devolution ni rawa sector no Gosoke oririkane 47 counties ye all county ena governor kuria governor mamenyire gutwarithia devolution kuri matoi gutwarithia devolution acio matoi ni mekuruto hende ya githurano acio moe aria marumireire watho aria marumireire devolution uria ibataire gwika marute kurwesa ni tawo atiriri we ni ukoretwo thiine wa we deputy speaker na ni wega erori ya kimuri marore ukirora ugu uikarite thiine wa senate wabere andu aria mathurirwo ri ni moe ni wira uriku marari kuruta kani MCA kani nginya governor ukirora itondu riu ni gutuge ona korohi taudu alwaga mbeca ni kindu 180 billion ya itume itwalito thiine wa 10 counties na kwena mashira maria marehetwo akontohoro wa Embu akota kwa Nyumuranga kota ciuriire ukirora uguo ri andu ona aria mathurirwo ri iro twerekeire githurano ni moe devolution ni kuga atia gwara kuga atia ndirito ni gwara kwa kuruga Wanjiru hau agweta ati ndoiga mbeca ni njiganu kona guthikagiriria ri njugire mbeca itie hingure ciri ciigana na kio njuge tondu wa mbeca kwa kuigana nikio andu magia na priority na gwaku mucii ndungigura ngari utabete twa ciana thukuru no nginya ukarwa niki kina bata thiini wa mucii waku to wina budget na mbeca irite gwe county tutwiga ni njiganu no turoiga ko counties ni maciete priorities icio ndagitari areta priorities kwani maciete priorities bakoiga tukwamba gwiko to tijiganu twarikia tucoke twikio undu sustainable undu gutura wonekanaga ni kugrana kwina ngurani wera wa kindergarten kana nursery schools no counties kwa mfano nigetha ciana ikure ciina hinya ciume nursery schools ciina hinya ni counties cigana umuthi ciana nursery school irathomithio kana ikaheo irio kana ikandikirwa rutani mena kuria mari no leu warora maundu mau me mothe ri mametwo na githungu priorities na hau ni ho nithi ationa thirikari ya national government yo nyene thina bia jiganu na nikio ikaga budget o mwaka nigethe karora priority areas ni iriku nigetha makambiriria nacio turassume situation yati gutie na ungumania gutie na maundu mau mangi mothe ati andu mamenyo ya mareka all things being equal no turassume not yo situation ya twina yo muthi na gwenda gukwira ungika audit ya county iriku kana iriku ciothe 47 kuri igeretie muno na kio ndoiga ati devolution neo udura munene muno uri wekeka thiini wa history kuma twahirwo wiyathi na niĩ nĩthiĩte Mandera kwa mfano ngakora ati nĩ hingo marekĩra age ya mbere ya rami to matio kuona rami kuma rĩa thĩ yombirwo ati mwana angĩendire kuona rami oimaga Mandera agatwarwo Isiolo ta geographical tour nĩgetha kuona rami ikoragwo ihana atia no mũthĩ ũngĩthiĩ nĩ ũkuona ati gwĩ kũndũ kũmwe ti therũ kuoneka nĩ kũrutĩtwo wĩra ati nĩ ũrona devolution na ĩyo nĩyo issue no kũndũ kũingĩ wathiĩ in my view my very strong view ni ati urona andu nio marateithika na devolution no Wanjiku ndaigua ngurani Wanjiku andu ati kundu gwacenjirie na nikio wajuria kiuria atiri andu makoma makimenya wira wa mundu ni uriku ona kigore mararo yo ni the saddest mistake ya twinayo toro NGOs icio ciekuo ri na mautira wira wao ni uriku ri metagia bia cia guthomithia cia civil education oria twakwiria ithurano no civic education yago no kwere function ya thirikari nene kana thirikari cia county kana NGOs icio continuously andu maikere mathomithitio makamenyaga mawira matwaheirwo ni mariku na ndito nikio ndarige kabuka tugacokia ngatho no he maiko kabuka kadirandikire ni karoria wira wa senator ni uriku na ndikite na Gikuyu tondu wathie counties maida ma campaign uraigwa andu makiuga atirire weke ndire nenda guthurwo senator witness wekite ta senator no makiramenya senator to matio ira senator ni uriku makoria atirire ko igwa andu makiuga atirire ara mathoma katiba kana amerigithagia te senator ni nyumba ya thuria ko ni nyumba ya andu akuru ikwende higwo gutira marutaga but see maka ku understand ati hata ina senate devolution no ginya collapse to tio na governor tuko na county assemblies ido ciothe no ginya ithire tucoke thirikari ya tene system ya tene ya koigi uterwo ya tutaga ya central government andu ni mekwenda guthomithio na ma understand mara maturauta ni uriku kabuku akanyandikite na Gikuyu ri na kwendeka ibuku nene ri karageria gutarira wira wa senator ni uriku to ni jigwa ruo muno
ngiona andu aitu makihenio ukona ni gavana ni arugama haria akahena chekia milioni 2 ka milioni 5 akwira ni ndaruta wiro acio akarora senator akamuria atiriri senator wanyu ni kiekite aya tebele cigana no gavana ndarera andu atiriri ti mbeca ciakwa ndakuhe ni mbeca yatigaitwo ni thirikari nene igirete thiini wa senate nicio cindiramugaira ngagatari ciakwa ngandikaga cikurigana na ndirenda guteana ciki haria na haria hangi nigetha ndimenyire ni kuri andu ni mwene chokona agaruaga oigatire nawe senator ni kirika guku akahitithia andu NGOs thirikari nene county governments ni ciagwo no guteithia andu magena na capacity akwe tukora guthina mbere ta bururi ya kumenya o mundu arutaga wero ni ta senator wa Murang'a ni njuira wako I understand it very well. Ndiwe na negeretie muno kuruta na uria ndiwe nduguru wa katiba na negweda ona aria angi kundu guothe kumenyeke mawira mau ni mariku na kionya ndikite ibuku riri na negweda Michael Jengare oria na kahinda to ndio ni guthoma ikunda gukiaria iku kiega muno uthome wimenyere na ndiki mathome mamenyera wa senator ni uriku tutie gukuithania mirigo etari itu na tugicoka ri ni tugukorwo tukiaririria na tukurora mawira macio ma senator na no tucoka tukotukaria na Wanjiru aturi atiriri mawira maya ari ona inyuĩ enyewe ri ni mukoretwo mugikothuthuria wanyu korwa kana ni mararuta wira gitumi inyuĩ mwe hau niguo mukorwo mukimeka kira twitana na githungu checks and balances ati kurora kana mawira mao ni mararutika na kana kurora thiini wa thirikari ici cia matura ri kana ni kurathi uria kwagirire na ndagitari no tugucoka twikuragia ciuri ingi nyingi tondu ni njui mathabu namo wina mo maingi ndu no turi moria bilioni 180 igakeo kaunti 10 niki tungigwatira niki tungiona na no turiuria senator atiri agikorwo mwaburu utareki na kiama ta kimwe ta kwao kana kiamburi niki kingigiria atongoria magaikaraga thi kana senator kana gavana othe makauga atiriri futhi witu ni uyu tukuga atia tondu mbeca ici ciothe ni igoti ria gucokia kione kiuria reke twambe tuikirie hanini tugicoka ni tugukorwo tukirora ona uria atongoria kuma kundu na kundu makoretwo makiuga na uria makoretwo makirora uhoro uyu wa wathani wa matura tuikirie hanini ndugathikane hanene ni tugucoka kahinda gatari coho